Nĩguo kũhĩtana na moritũ marĩa maumanaga na ũcenjia wa rĩera, thirikari ya kaunti ya Isiolo ũnyitanĩri-inĩ na ikundi citiganĩte cia ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie nĩ cithondekete mũtaratara wa gũtereba mĩhang'o-inĩ ĩno. We have converged here basically to validate the PCRA or the Participatory Climate Risk Assessment report and the County Climate Action Plan report, which we've done that successfully. And we are very glad as a county we've been able to manage this in due process, and we've been able to meet the deadlines that were required. Mũtaratara ũyũ ũrĩa nĩ wa mĩaka 5 nĩ wa gũthathaũra makĩria mathĩna marĩa makuruhanĩtio na ũcenjia wa rĩera kaunti-inĩ ĩno na ũguo kũhe mwerekera wa kũng'ethanĩra na mathĩna maya. The community has been thoroughly engaged in and due process was followed, and in this way we have managed to get very extensive feedback from the community, which will be used, which has been used in the county and in deriving the county climate action plan. Yeah, so this document, or rather the findings, will go along in contributing to adaptation measures, also in line with trying to come up with a resilience building in the community. Actually, that's the purpose of the whole document. Nĩguo gũthondeka mũtaratara ũyũ nĩ makuruhanĩtie mũingĩ na oho makiuga nĩ megũthiĩ na mbere kũkuruhania makĩria ikundi cia ayuthi na atumia ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, ũgethi-inĩ wa maĩ na ũkũria wa mĩthemba ya irio ĩrĩa ĩtiragia riũa rĩnene. We are just from a prolonged drought. Actually 60% or even more than that of our animals are perished. That's now a livelihood threat. So we were able to sit down with this community and analyze the hazards or threats that emanates from the changes in the climate. Kaunti ya Isiolo nĩ kũmwe kũrĩa kũhatĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ thĩna wa ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie imera ndaya cia ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Marĩa wa mũigana.